Gĩtagwo Muigai wa Njoroge, na ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakena njũkĩte gũkũ kwa my brother, Gĩtahi nĩ my brother tondũ tũrutĩte mũtumia mũciĩ ũmwe nake, ũguo ndĩkĩrĩ mũciĩ. Na ndĩrarikana Gĩtahi matukũ marĩa twamenyanire nake, ndũngĩeciria maũndũ ta maya nĩ makahanĩka, nĩ ta iroto ici, onake ndetĩkagia, ndĩmũmagĩrĩria ngamwĩra nĩ gwaku ti kwanyu. Tondũ maica mahana ta kondo ka nyeni. Gĩtahi rĩu matukũ ma mũgoteni nĩ waririkana gũtaha maĩ kũrĩa, nĩ ũrĩa wokire kwanyu tiguo gacoka. Kadere oro nehurũkĩte harĩa ngĩmũmenya yarĩ hũka Nairobi, nĩ ndanamũcerera cĩtĩ oro anyitĩtwo agĩethera ciana. Ngari ĩyo nayo nĩ yake ti yao, kũguo ikaraga nĩ gwake ti kwao. Mũrungu nĩaunire thĩna magũrũ akĩũhĩtũka tũrũgamĩte. Ũngĩona gakara ka mwaki handũ tiga gũkahoria kahuhĩrĩrie, kaya gũgatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe. Ũmanagĩrĩria imwe thĩna-inĩ, tiranagĩrĩra imwe ruo-inĩ. Amu o mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake, na tũtiũĩ nĩ waũga kĩa mbere. No ũcemanie na mũndũ makĩogwe, wa mũroroko na ta cenjanĩtio. Ngai wake aunĩte thĩna magũrũ akaũhĩtũka tũrũgamĩte. Ona niĩ ndĩtĩkagia nĩ Gĩtahi, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ andũ nĩ marĩrigwo nĩwe, nĩ ũrĩa Ngai arĩgwĩkĩra. Hau ũrokaga menya gũgatĩra, nyama ciakorire wacũ mũgũnda. Kwĩmena nĩ kĩambĩrĩria gĩa thĩna, ma nĩkuo nyina na ithe wa gũthĩna. Hau ndũkũroka matukũ maingĩ, ndũkũnyararĩrwo ihinda iraya. Mũrungu nĩariuna thĩna magũrũ, nawe ũhĩtũke tũrũgamĩte. Ngai arogocwo, ũrĩa wĩkaga maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ witũ, tũkarigwo kana no ithuĩ. Tũkĩna rwĩmbo Gĩtahi endete mũno rwĩtagwo rĩu ũguo kuona Gĩtahi tiguo arĩ, Ngai nĩ amũrutĩire wĩra mũritũ. Harũkia hau naniĩ hihinya harĩa hagũthaka. Pastor Gĩtahi, ndĩmwĩtaga Pastor Gĩtahi, nĩ my brother, nĩ anyũmĩrĩirie mũno mathĩna-inĩ, rĩu nĩ rwake. Chesa hiyo. Rĩu ũguo kũnyona tiguo ndarĩ. Horera mwathani roho ũguo. Yeah.
Asante. Amen. Tunaenda vizuri.